Rĩũmba rĩa kĩgongona. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na tũgacoka oho tũkarĩkĩrĩria na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩmo twarĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũmũririkania ũhoro wa mahoya maitũ ma monthly prayers, mwĩharĩrie mũno. Nĩgetha tũkanyitanĩra hamwe na Ngai witũ, no egũtũteithia na no egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũikarie, Ngai amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ, na Ngai amũhumbe riri ũrĩa wĩ wake. Bye bye, God bless you. Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga. Nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya rũma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kuoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Yeye ni baba yangu. Yeye ni baba. Tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindaramamashikaramakuyantoromomosia. Ribashikaramakuyanteramomosia rabi. Tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Fellowship riganĩtie na Masese. Gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirio mũthiro wa mbura ya mbembe. Gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake rĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah.